Mĩhang'o ya gũthondeka bajeti ya mwaka wa 2024 na 2025 nĩ ĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Kamĩtĩ ya bajeti ĩgĩthiĩ na mbere na kũgĩa na ciikaro na anyiti itemi matiganĩte arĩa maraheana mendekithia ma ũrĩa mbeca cia bũrũri cibatiĩ nĩ kũgaywo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Ndĩndĩ Nyoro augĩte atĩ mũbango wa gũthondeka bajeti ĩno ũretha njĩra ya kũhũthĩria Kenya mũrigo, na gũkĩrĩ ũguo thirikari ĩratanya kũnyihia mbeca iria ĩkombaga nĩguo kũhingia mabataro ma bajeti kuma ciringi bilioni 700 nginyagia ciringi bilioni 514. We are also considering the lowest in many years deficit to GDP ratio that is coming in to fill the budget of just 2.9%, because when you over project your revenue and under collect it, then you register a deficit, and you have two choices: either you borrow to meet the deficit, or you reduce your expenditure. Tafalira agorani ne shihetu olito munene thini wa budget ino hamwe na shiare ne mutaratara wa kuheshia na irio madhukuru ine mwaka ukete kige inagia shirigi bilioni idhato shi keiguo keheli ine shia mufago yo. School feeding program is there. We have provided for the money and it will continue uninterrupted. Shana nyike ne shihota agudhie dhukuru. Ni ciendete gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩmenya nĩ magũthiĩ kũrĩa, na gũkorwo andũ aingĩ mena thĩna mũingĩ mũno, koguo rĩngĩ ciana icio itirĩaga. Koguo ũhoro wa school feeding program naguo nĩ tũraũheire priority. Rũhonge rwa gĩthomo naruo nĩ rũhetwo ũritũ mũnene bajeti-inĩ ĩno ĩgũka. Mũrwa ya gũthukĩrwo ciringi bilioni 680, no harĩ mbeca ici kamĩtĩ ĩno yugĩte ciringi bilioni 10 cikũhũthĩka harĩ kwandĩka arutani a JSS matanyihĩire 46,000 arĩa makoretwo makĩũria thirikari ĩmahe wĩra wa gũtũũra. We have provided resources for the confirmation of JSS interns into permanent and pensionable terms. Na still not to wekera mbeca ingĩ cia internship ya JSS ya JSS. Ningĩ nĩ tũgwĩkĩra bajeti ya gwaka irathi, tondũ nĩ ũraigua andũ aingĩ mũno makiuga matirĩ na irathi na training ya arimu acio a JSS. Thirikari cia matũũra ona cio nĩ cikũgunĩka na bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Mũciĩ ya kwamũkĩra ciringi bilioni 400.1, gũkũ naruo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkĩongererwo ciringi bilioni 25 nĩguo gũteithĩrĩria mũbango-inĩ wa motungata wa SHIF. Na ihinda-inĩ rĩu rĩigwo gĩcigo kĩa ũmbunge nĩ gĩbangĩirwo ciringi milioni 50 cia gũtigĩrĩra ũtambia wa thitima nĩ wakinyanĩra. We have devolved the equitable share of 400 billion, which means more services into the healthcare, more resources into agriculture. Kwina besha yarokete 2.7 billion, nigetha arimi akahwa ni muramenya ni gukoretwa na public participation, na arimi akahwa makiuga matikwenda ciringi 40 ni twena mushamanio karatina, na matwara kahwa ri mari yago ciringi 48, na undu cio ni urahitukire na polarization na regulations cio ni irahitukire, kogo ni turarokitire besha icio. Kigina gya ciama cia kiuteti ona kiono githigatitwo thini wa budget ino, ona gutwika uritu munene uramba kuheo maundu ini maria marahutia muingi na njira ya imwe kwa imwe. Every financial year we are supposed to allocate about 8 billion, 8.6 billion to public properties. If you look at the estimates as presented before this budget committee, about 1.2 billion. That is basically very, very tiny. The political parties are not priorities at the moment. We want to do school feeding programs, and we pay the JSS teachers. Hadwine Hakameme TV, Retoria Kwane Kimani, Wagujirin. The members of budget committee don't go.